Thutha wa family no gukorwo iri na thina wa mai kwa ihinda iraya meciririe menje ndobori iria iri mateithagia na mai makwa o mucii. No thutha wa kwenjerwo ndobori ino matigana kunina thina wao ni amu matiateithikire na mai tondu gutiri ona itata ona rimwe rionekanire na thutha ucio kwiyumiria ciama na moriru. Ni uhoro wa kumakania nori na kiriga kuri family ya Emma Wangeci wa Murai kuma itura ria Kahuro county ya Murang'a thutha wa ndobori no gukunuka gas iria itari irakurikana ni ya muthemba uriku. Na tauria mwene mucii uyu ni Wangeci wa Murai aratariria gas ino yakunukire gatagati ka mweri wa eri mwaka uyu na nginyagia umuthi no yumaga nondu wa kumakania ni ati mahinda mamwe na mamwe ni irurumaga na mururumo munene ma onginyagia kuguciriria ehitukiri. Riria marikiria kuruta miberethi ona mataumite guku niguo riu mambiriria kuigua ikimana ku irima-ini magigithikangiriria makionera thioro na mbere na makigeria gwakia kibiriti marore kana ni gasi hita ya gukiruga iria ikirugaga no ndiakanire. Thenge ya thirikari ya kaunti ya Murang'a kugerera minista wa migunda gwikinyia mucii uyu na gwikira mukonde ati nima irima riri na gas gutire makinya o mothe makinyukitio ta hihi gutuma ataramu niguo kumenya ni gas muthemba uriku kuona yaya gukorwo iri ugwati kana hihi ni dhahabu maikarire na matiui. Gas ino irakiuma gwakwa ri to no kurero roro uguo ri ni uguo tiguo ingienda korwo ni iratumika na uria ibatie gugitumika uria itakiui ni ate na riu haha niho ta thirikari tugikimakaira to no makiri no hoti ucio wa gutwira biu ni gas iriku na gutuonia njira kuma hau tugugithie nako. Kuringana na Emma Murai makoretwo magiikara na haho hihi mageciria ati thirikari ni matiganeirie na ugwati waya kumakora kuona matire maramenya ni gas muthemba uriku. Kuigo andu ane mamokire magitwara matu advice gwikira marima maya na ni mari makuniko riu muthemo tugeciria tuhinge twahinga thutha wa rugari atwakunuria ni kwaripukire tambo mu tuthikemenya niki kiaripukire tondu ithuothe no kwamba twambire kura to tiramenya niki gigucoka kiume na tugithiania twacokire twathiania tugicoka tugicoka tugikiona no erakira rigucia ni atwahingite igakorwo i nyingi riu yathaga kuria ngumira riu tukona ingi tungikihinga uguo biu no ituripurire nginya nyumba kana ene ke hathara guku kwa neighbors. Emma ni ugite gas ino angikorwo mitaratara iria yagiriire no ikorwo ikigathikwo. Gas ino no ikorwo iri na uguni kurio hamwe na bururi na riu makoria uteithio kuri thirikari niguo kumenya wega uhoro uyu. Gas ino na iria nginyanagia na riu itari irakurikana ni ya muthemba uriku ikoretwo ikiuma irima-ini riri gwa kahinda ka mieri 7 riu. Ritana ria family ino rinene riri kuri thirikari gutuma ataramu kuona yaya gukorwo iri utonga na kiguni kuri bururi. Handu-ini ha Kameme TV kuma Kahuro county-ini ya Murang'a njitagwo Mwihaki wa Ndogo.